Gosho nikaida kagi kega na kamwe kage Ngai atuhe nigetha twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira page ino twitaga rwiga rwa mana wega wa Ngai no tugi wake ni uthite na mbere ukore hamwe na ithui Ngai ni athiete na mbere guturithia ni athiete na mbere gutwika wega agatukinyira wega wake no tugi wake na no ni turakena ni kumenya ati tutikoragwo turi aika ni turi na murumbuia ni kuri Ngai turoraga na tha ciake itire hindi tunyihanyihagira Ngai witu agirogocwo muthi ndira tunyitanire na Ngaru ya Junior tuina rwimbo ni ruinago na different sounds no muthi ndira tuine ora tuinaga na darama tukirugarugaga tuire Jesu ni tukwendete wenewe kindu wa ours Jesu ni gwendete we kindu wa mine nigo ndira tuina muthenya wa muthi na endete kindi tukurathimwo na Ngai ne gutwika wega ikira nguo cia kigoco wire Jesu ni mwendete hallelujah Ngai agirogocwo Jesu ni gwendete ori kindu giakwa uhoro wa meyane wa mine Onokia wakwa ukionokia na riu nigukwenda gukira mbere gutire mwendani gukira uyu nugitwenda uria Ngai witu atwendete gutire mwendani munene gukira uyu Ngai agirogocwo nindo awendani na tha ciake Sereirwo mutei iguru akamegitika matio-ini kofia ya mĩigua nĩwekĩrirwo na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere ũi gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ nũgĩtwenda ĩta Ngai witũ gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ it doesn't matter niki ũrahĩtũkĩra gũtirĩ ũngĩtwenda ũrĩa Ngai atwendete karĩkĩ tondũ nĩwambire kũnyenda mbere ũgĩitwo thakame nĩ ũndũ wa kwenda nĩngũkwenda gũkĩra mbere gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ amen gũtirĩ Ngai ũngĩtwenda ũrĩa Ngai witũ atwendete na reke ngwĩre maandĩko marĩa me ngumo mũno thĩinĩ wa thĩ nĩ marĩa makoragwo me John 3:16 tondũ wa ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ agĩtũma mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha ũrĩa wothe ũkamwĩhoka ndakanore no akanagĩa na muoyo wa tene na tene reke ngwĩre ndikana nĩ wonaga mũndũ agũkwĩra I love you Ngai nĩ akwendete na to ũguo Ngai akwendete na agakuonia practically atĩ nĩ akwendete kwaja maandĩko maraiga atĩ Ngai onanagia wendo wake ũũ atĩ when you are still sinners agĩtĩkĩra gũtũkwĩra Ngai witũ agĩrogocwo ũmũthĩ nĩ ngwĩciragia ũhoro wĩgiĩ ndai ndikana kwanyu nĩ gwaikanagio ndai ndĩna nyũmba yakwa ĩtarĩ mũrango andũ makaheana different answers kũrĩ boy ĩmwe kĩrathi ĩigĩte yorĩtio nĩ mwarimũ nĩ kũrĩ nyũmba yakwa ĩtarĩ mũrango akĩũria nĩ akĩoya guoko na igũrũ rĩrĩa ithuĩ twagĩta akiuga nĩ njĩramenya nĩ nyũmba ĩrĩkũ akiuga nĩ nda andũ magĩgĩtheka mũno na magĩkĩmwĩra ndanĩrĩ mũrango ũguo ndĩrenda kuga atĩ maita maingĩ ona Ngai witũ nĩ atũikagia ndai ndikana wanaikio ndai nĩkũririkanaga rĩrĩa Jesu atũnganire na mũingĩ wa andũ kwa maigaga marĩ over 5,000 kwa andũ maigaga 5,000 men rĩu no ũkĩimagine wongerera atumia na ciana marĩ aigana marĩ andũ aingĩ mũno na warĩ ũndũ mũnene mũno na Jesu agĩkĩmaruta no ũndũ ũrĩa wa kwĩgania nĩ atĩ mũthenya ũcio ndarĩ na haraka akĩmaruta kinya gũgĩkinyia mairia arutwo magĩũka makĩmwĩra Mwathani mũndũ ndarora time mathaa nĩ mathũkire ndũire andũ aya mathiĩ na nĩ ahũtu matirĩ mararĩa kĩndũ Jesu akĩmaikia ndai reke njuge nĩ ta ndai tondũ amerire mũtimahe kĩrĩa mangĩrĩa mahei kĩrĩa megũrĩa na arutwo makĩgeria kũrigwo Mwathani nĩkĩ ũrauga nĩ ũramenya tũraria ũhoro wa andũ aigana iwe ourselves kuona gĩa kũrĩa rĩmwe nĩ tũtũraũraga rĩu ũratwĩra atĩ twethere andũ aya irio na nĩguo marĩ aingĩ no maandĩko mangenagia mũno thĩinĩ wa John 6:6 maandĩko maigaga atĩrĩrĩ amoririe ũguo no nĩ amenyaga ũrĩa arĩka atĩa arika nĩ maita maigana tuikagio ndai nĩ Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ
mathina magoka makongerereka riu agacoka gakwira gicobu kio ni uria ugwika karigwo mwathani riu mwareka maingi na riu uranjira ndi macobu no mandiko magacoka makauga akwira uguo tondu ni aramenya ki ni aramenya uria arika riria wona maundu maikuingira thini wa muturire ugakinya handu karigwo ugwika atia no kona Ngai ni arakwira ucobu tiga gutira ukiuraga ukigeria kuhe andu makiria 5,000 irio. It is impossible. Ugatunganaga mathina ugathie kwe anku kwe anti kwe guka wanyu maundu mahana ati aca ni ndai egugwikagia arakwira atiriri ndukimahe irio no na agikwira uguo ri ni aramenya uria arika riria wona maundu ni maikiha maundu ni makirimana ni urarigwo ni atia iyo ni biashara ni urarigwo guguthia atia iyo ni rent yaku kana ni kuri urutaga wira maundu ni mathukire na riu Ngai ni arakwira provide a solution reke ngwire go back to him because he already knows what to do. Ticiuria ciothe Ngai akuragia wagirwo ni gucokia na ni kuri munabii woretio ni Ngai atwaritu handu hari na gituamba kana mukuru wina mahindi akiuria mahindi maya no mature ndagituire mugita mboyere yake rathie kiga mwathani ni jo yaja aca igira mwathani we wika no we ui tondu reke ngwire Ngai agikuria kiuria ni aramenya uria arika agikorwo wi handu gathina-ini na ni urarigwo handirio matia tiga kugieka tiga gutira ukigieka ukiriga gukubiria andu 5,000 ati aca arakimenya uria gwika arakuria uguo tondu ni aramenya ki ena aja ni aramenya uria egwika reke ngwire muturire wa andu a Ngai ti muturire wa ukorwo wina stress hingo ciothe ni stress tukaigo tugwika atia reke ngwire he already has an answer na ni aramenya uria arika tiga gutinda ukiuraga na ma stress gwika atia mwathani Ngai ni akuheaga surprises rimwe ni arehaga kiundu ni getha kuonia surprise arutwo aya mangiamenyire ati mwathani no hote kuhe andu 5,000 irio korwo ndamahire thini wa situation iyo ti maundu mothe mokaga gugu stress mwe mokaga tondu Ngai ni aramenya egwika atia egwika. When you don't know what to do, remember the one that you know. Na mwira mwathani ni ndiyo just do something and you will be surprised kono ria Ngai agikatia Ngai agika thie na mbere gukenera honokio waku ndugetikire stress ikwagithie thayo mwathani ciana ici ciakwa ikuria ki akire wa kuheire ni aramenya mekuria ki mwathani riu rent ni njereirwo kuriha mwathani biashara ni thukire muno guguthia ati areke ngwire uria wakuheire muturire ri no arigwo uria ukutura waikio ndai ni Ngai tiga gutwika stress mwire mwathani ni uramenya uria gwika atia ni uramenya uria gwika he knew what he will do niguo mandiko matwiraga tucokerere brother witu Ngaro ya Junior tuina rwimbo rwitu Jesu ni gwendete wi kindu giakwa na reke ngwire ndugetikire gutwika stress ni maundu ma muturire Ngai agikuria kiuria ni oyaja hallelujah Joroge wa muturi Ngai akurathime George Karugo na Dorothy Mukundi thank you ndu wa message cianyu no ndiri kwendaga na tiga gikuo gigathira tutigwa nawe na riu ni gukwenda gukira mbere gutire mwendani gukira uyu no gitwenda uria Ngai witu atwendete ona gitwikia ndai ni akoragwo oyaja ndukamake mwari wa ithe witu kana muru wa ithe witu ndukegie na murigo ucio ni wa Ngai na gikeno kigigetaganira garutero thundikiro mutwe na riu ni gukwenda gukira mbere gutire mwendani gukira uyu gutire ugitwenda uria Ngai witu atwendete Ngai witu agirogocwo Ngai witu agirotio. Thank you for message cianyu Ngai amurathime na twike wa kumwika wega reke tuhoe hamwe tu trust Ngai ati tha ciake no tugi wake ni gukorwo ire hamwe na ithuĩ muthenya wi wothe ni turagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni undu wa gitiri waku no menyereri waku ona tha ciaku ire tukinyitie haria twakinya muthenya wa umuthi na ithe ngi ndu wa guturirikania ati riria maundu maingiha thini wa miturire itu tukarigwo tugwika atia mwathani ndutwiraga tumacobu tondu nduramenya uria ugwika uturehagira mathina na ni ukoragwo what is the way out
mwathani ndwakaga nyumba itari mirango na maundu maria mothe mokaga thiini wa miturire itu ni ukoragwo wina solution yamo. Nikio ndirahoera mwari wa ithe witu na muru wa ithe witu muthenya wa umuthi ngurigi maundu maria marakwihokera na maundu maria maragucuthiria ni undu wamo ati ungituika wa kumateithia gugweterera tondu mwathani maundu maria mamarigiceirie we nowe urituika wa kumahotanira, we nowe urituika wa kumahe solution thiini wa ritwa ria Jesu. Tuteithie gutiga guthie thiini wa muturire twina ma stress ya mathina maria twinamo ya maundu maria matukora, tumenyage ati gutiri undu ungikuma na thutha na maundu maria mothe mangitukora mwathani ni ukoragwo ui njira itu ya riuriro. Ni turagucokeria ngatho ni gutumiriria ona gutuika wega rucini rwa umuthi, gitutithia na thayu, utugitire na utumenyere tuhuthire na mathagu maku Ngai, wega waku no tigu waku ukorwo hamwe na ithui muthenya wi wothe. Ni turakena twamenya tutire ciana cia ngoriai, twi ciana ciana muteithia, twi ciana cia muthamaki na Ngai witu akoragwo athiete mbere itu. Ni twagutia na twagucokeria ngatho thiini wa ritwa ria Jesu ni twahoya na twetikia. Amen. Amen. Ngai amurathime na mwike wega. Thank you so much for your messages. Muri andu amagegania, muri andu akirathimo. Amen. Ngai amurathime na tweke wa kumwika wega ni undu wa kunyumiriria. Lilian Gachoki ni ndona message yaku. Ngai akurathime na mwike wega. Tidia ithayo ni ndimwendete na ni ndimuhoyagira. Na wacha stress. Thank you.